cia mwanya mwiroreri riu nitũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni na nĩ shabiki witũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mashabiki arĩa angĩ thĩinĩ wa Tabua Shabiki Monday, na mũgeni witũ etagwo Jeff Melodies na gũkũ thĩinĩ wa studio tũkũmenya mũno harĩa rĩtwa rĩu rĩimire na thutha ũcio rĩ tũkĩmũmenya makĩria na agĩcoke agĩtambũre arĩa me mĩtambo-inĩ. Nĩ tabarĩra ya gũkengakenga Tabua Shabiki Monday edition, niĩ na ndingetwo Makumbi pilot, na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no he kanya mũgeni witũ nĩgetha tũmũmenye na agĩcoke atambũre mashabiki arĩa angĩ. Jeff, no agĩithĩka? Agĩithĩka mũno Makumbi pilot. Karibu sana. Njĩtagwo Jeff Melodies na ndakena mũno gũkinya gĩikaro gĩkĩ tondũ ti ũhoro wa kawaida nĩguo ndona nĩ favor ya Ngai ona gũka haha tondũ nĩ ũndũ ndanerirĩria mĩaka mĩingĩ na ngatũra hoya Ngai. Rĩu ndĩramũcokeria Ngai mũno ngatho mũthenya wa ũmũthĩ kũnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ngaiga ũrorathimwo mũno hamwe na kuru yaku yothe na ndĩ shabiki ũmwe waku mũnene mũno ndũrĩte ngũsupportĩte program ĩno yaku nĩngenete mũno itũra rĩrĩa rĩa Banana ngĩrĩ represent ũrĩgwo mwena wa Banana nĩtũkenaga mũno nĩ show yaku nĩtũheaga mwĩhoko ĩgatũmĩrĩria ona rĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩ nĩtwĩkĩraga hinya mũno, koguo nĩũrutaga wĩra mwega mũno mũno. Thank you mũno, nĩndakena mũno. Mwĩ hakuhĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩcurua Kahũa? Ndĩ hakuhĩ mũno nake no mũrata wakwa no arendia kahũa? No arendia kahũa kũu. Wacoka Banana ũmũgeithie? No mũhaka ndĩrĩmũgeithie. No mwĩre kahũa ndiĩ ndanina okire gũkũ akĩndehere kahũa kiro 2 na rĩu nĩ gatigaru ngwĩciria gatigarĩte kĩndũ ngiramu 500. Riboti no mũhaka ndĩrĩmũgeithie. Ũguo tũkĩrũgia mwaka nĩ kũgeria mũno ngoro na kanina nĩgetha arehe kangĩ. So karibu sana, ũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Mwĩrori wakwa wa Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ ya gũkengakenga Tabua Monday edition, hamarĩtwa njĩtagwo Jeff Melodies na ndĩ shabiki ũmwe wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga, ona ũndũ ũmwe ndĩrĩ o mũini na ndĩ shabiki na nyumĩte itũra rĩa Banana. Kũu nĩkuo ngoragwo, kũu nĩkuo mũciĩ, nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo andũ aitũ marĩ, na nĩnjũĩ nĩmarerorera tabarĩra ĩno mũno mũno tondũ na ngĩũka gũkũ nĩmekũnjĩra matikũnyegenya mũtambo ũcio, koguo no gĩkinya gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana, reke tũmenye atĩrĩrĩ, Jeff ũciarĩirwo kũ? Hau ciarĩrwo njiarĩirwo Banana nĩ mũtumia na nĩ mami witũ ndĩmwendete mũno etagwo Pastor Kabucho hamwe na baba witũ onake etagwo Joseph Kabucho. Twacoka tũgaciaranĩrwo na brother na sister. Brother yakwa etagwo Kevin Yeshinga na sister yakwa nĩtagwo Maitha hamwe na Alice Njoki na nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Koguo we ũciarĩirwo kũrĩa Banana? Nĩ njiarĩirwo Banana, nĩkuo kĩhumo gĩakwa, maũndũ makwa mothe primary secondary mothe nĩ Banana. Na nĩ atĩrĩrĩ tondũ rĩu kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩ gũkorwo wĩ shabiki rĩ, no twende kũigua karũgano gaku kanini ka ũrĩa wathire nĩgetha ũtuĩke shabiki. Thengia mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega. Actually ndambĩrĩirie shabiki last year 2019. Nĩ ndaiguaga andũ makĩgwetwo tabarĩra-inĩ ĩno yaku, na ũndũ ũcio ũkatũma ndĩrirĩria mũno nĩ atĩa mũndũ ekaga, no ingĩona ndĩmũrĩrĩrie ũrĩa gũthiaga, no hena arata akwa kadha ahakuhĩ mũno tomwe etagwo Eunice G the Salonist, Sam J Prince, Miriam Mahua, Jones, acio nĩo manjeretheirie ũrĩa mũndũ oka kahora kahora ũrĩa ũkomentaga gĩthaa gĩaku ngakorwo ndĩ sete mũno atĩ ũkĩambĩrĩria tabarĩra ya thaa 4 already nĩ commentete show-inĩ yaku na ndĩga comment kamwe kana twĩrĩ ũndũ he amwe makunĩkaga comment ingĩ, ũguo ũngĩkomenti ĩmwe kana twĩrĩ he amwe makomentaga almost like 50. Ngĩenda nĩgetha ũtuĩke shabiki no ũmenyekane mũno wa comment ĩmwe kana igĩrĩ, comment hakuhĩ 50 ũgakorwo nĩ ũrashare mũno na nĩ gũkinyanĩra gĩkĩro gĩkĩ nginyĩte kĩa ũmũthĩ gĩa gũtuĩka Shabiki Monday mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩwona ona nĩwerwo ũrĩa gũthiaga we nawe nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte rĩ, nĩ kĩo kĩrĩkũ wekĩrire nĩgetha ũtigĩrĩre nginya nĩ wakinya wa gũtambũra tondũ nĩ aingĩ mashabiki nĩ aingĩ na ti othe magĩũkĩte haha?
nä rengä må no nä å ndå wa kä å ria kä u nä getha nginya nä re haha otoguo ndaiga ndambire å cabä 2019 no ä 2019 ona ndambä rä ria ndiatambå rä kanaga må no nona na ndiakuire ngoro rä å ndå ingä enda gå kwä ra we mwä roreri wakwa nä getha å tuä ke cabä wa gä bindi gä kä kä a Makumbi Pilot ndå getä kä re gå kua ngoro ona watå ma å må thä mweri å thire mwaka å thire å tarä å ratambå rä kana ihinda rä aku no rä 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 kinya angä korwo nä rä akwa rä akinyire atä nä må thenya å må thä njikarä te gä ikaro-inä gä kä we ndå getä kä re gå kua ngoro kana å te mwä hoko tå ra å tå mä te komenti ciaku å gacia gä bindi gä kä nä getha ona tå kä gathagä rä ria rä twa rä a rä rokä neneha niguo na nä njå wakinya gå kå nä wandä kä ire andå atä nä wakinya gwa må no nä ndä mandä kä ire thä inä wa Facebook yaku no koretwo mandä kä ire harä a ha gä kå yå television njå Facebook yaku nä wandä kä ire andå na nä ho kwendaga rä u gwä tä kä ria woe thimå yaku nä getha wä ingä re hau nä kwenda å tambå re andå maigana ona å ngä tambå ra andå ta twendi å guo rä nä getha tå thiä mbureki nä njå nä aingä ta twendi nä getha tå thiä mbureki twacokereria rä å gä tambå re arä a mekå rä a kwa Facebook ya gä kå yå television thengä må no Mr. Makumbi Pilot o toguo aiga ngä å ka gå kå nä ngwä kä rä te gaposti gakwa na andå aingä må no nä manjä rie ndä magä thia må no wa mbere agätwa Sam J Prince kuma kå rä o thaya å ngä getwo Blessed Kaka Jones å ngä nä Diana Jones å ngä nä Cecilia Kevo å ngä nä Wendy Angie å ngä nä Njoroge wa Ndengwa Jane Kanuthu John G wa Bagaria ndina Ani Jane Wanjiko Karuse Kashosh DJ Pati Steve wa Manchester Jogu wa Trenchcoat Eunice G the Saronist na kwena Baba Adrian kwena Grodi Mombi kwena Anwa Maitha kwena Susani Rongo kwena Veronica Wanjiro Benson Kamau Gui Steve na angĩ tangĩhota kũni kumatambũra othe no ndĩmatambũrire na kĩ wholesale ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno nĩ mũkoragwo handũ ngoro-inĩ yakwa ũrĩa mwanya mũno nĩguo nĩ kwenda acio watambũra rĩ ũgĩthiĩ rwĩmbo rũmwe twambe tũtindĩke ngeithi icio naruo nĩgetha twacokereria rĩ tũgĩtambũre andũ angĩ rwĩmbo rũrĩa ingĩendaga gũtindĩka naruo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Sam J Prince rwĩtagwo mũmenyereri good tũgũikĩria na rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũmenyereri rwa Sam J Prince mũndũ gwĩtwo Ibra mwena ũrĩa ũngĩ twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu nĩgetha tũikĩrie naruo twacokereria tũgĩtambũre arĩa me kũrĩa Facebook ya Gĩkũyũ Television kũhĩtũkĩra register ĩrĩa tũgũikĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ese Wanjĩmũ mwanya mwĩroreri tũgacokereria rĩu nĩ rwĩmbo twetirio nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rwa kumagaria andũ acio ageithia kuma Facebook-inĩ yake na nĩ tondũ gwĩraga ũmũthĩ nĩ mũthenya ngoragwo ndwamũrĩire macambĩki nĩ tondũ wa kũmahe gĩtĩo tu kĩu gĩa kũmatambũra nĩ tondũ nao nĩ manyitagĩrĩra wega mũno nĩ ngwenda rĩu atambũre macambĩki mangĩ maingĩ marĩa maharĩrĩirio na magacokanĩrio register register-inĩ ĩrĩa ĩthondeketwo kuma kũrĩa kwa Facebook page ya Gĩkũyũ Television no mbere ndaya ndingĩkĩaga kĩũria kĩmwe ingĩmũria mũndũ gwĩtwo Jeff ũtanatambũra ũtanathoma register ĩyo rĩ no nyende gũkũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha ũkorwo wakĩharĩria kũmĩthoma ngũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ aingĩ mũno meyũragia kĩũria gĩkĩ na nginya ngona magĩtwandĩkĩra makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ atuĩka cambĩki rĩ hihi nĩ ahotaga kũruta wĩra ũngĩ nĩ ahotaga kũruta wĩra ũngĩ na wĩra ũcio ndũkahĩngĩcane we tondũ wĩ gũkũ rĩ tũcokerie kĩũria kĩu gũtwĩre atĩrĩrĩ cambĩki rĩ nĩ ahotaga kũruta wĩra ũngĩ na ekaga atĩa nĩgetha wĩra wake ndũgakĩhĩngĩcane tondũ nĩ aracambĩkĩra kĩbindi ta gĩkĩ gĩa gũkengakenga thengĩ mũno Makumbi Pilot nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũrĩa ingĩcokia kĩũria kĩu nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhĩngĩcana tondũ nĩ tarũ for example taniĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya program-inĩ ĩrambia exactly at thaa inya ĩkarĩkĩrĩra thaa thita rĩu angĩkorwo he kawĩra gakwa caso agent ngwagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka nĩ ngũkĩra tene ona nĩ ngwĩbanga tene maũndũ-inĩ makwa ngahota kũmeka na ũbacĩrĩru tene o kahora so by ĩgĩkinya thaa inya ũgĩpost post yaku nĩ ngoragwo hau bumper to bumper
na comment as many comments iria ingehota na undu ucio nduri wahingisa na muthenya ona umwe uguo nawe mwirori ungienda gutika shabik wibangage maundu maku o rucini wega kahora na gutiri hindi mukagucania na boss yaku kana undu wothe ubace. Emi John akwira karibu sana mitambo-ini radio muno na andu angi aingi muno ni tugukorwo tukimathoma no undu ungi uria ingienda wambe wike thaa ici ri no nyende wambe woe register ya muthenya wa muthi nitha tugitambure acio me thiini wa Facebook ya Gikuyu Television register-ini ria uhaririirio wega hau otoria register ya muthenya wa muthi ya tabwa Shabik Monday edition neto kwambiriria na mundu gwitwa Emily John esi wa Jimu Shikwa Meja Lydia Muniu Monica Wakayore Samija Bayawira Kit Karanja Susan Wasuka John Jiwa Bagaria Rafael Wamwere Jerwanya Mete Weropor Wajirawa Chege Esther Karaja wa Cairo Simon wa Dagika Esther Dhira Stagal Cecile Wangeshi Maina Fudi wa jeans yule mpole wa Igekero Jeff Melodies Maura wa Baire Joki wa Saimo Benlotich Miato Esther Gakuru Kagocho Queen Hiram Kanambo De Joguna Karao Steve Wamoro Jackie Bichuzen Aizongesh Sheirador Ken Andiwizi Shiko Nice Shiko Shiro Tabitash Magi Bernard Kamau Tiger Chegewadu Dhikeno Muraya Maiko Mugewa Olkalao Amboi Jimmy Liz Sheiks Kalawa Moro Pastor Edith Gakera Grady Sams Brenda Joroge Karis Babake Chris Agnes Higa John T Suzy Boy na tokari kile na mundu witwa Beth Chege wa Gasharage. Thank you muno mundu witwa Jeff Melodies ni tondu wa gugithoma register wega na kile kingingenda ukorwo ngikuria Ngai aguteithĩtie na gukorwo wina kiheo kiheo kia wini ndikuga ati ndiũĩ ndĩra ndigũkĩrigithia tondũ nĩ ũndeheire rwĩmbo gũkũ na nĩ ngĩkoretwo ngĩthaka no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ iheo icio cierĩ tondũ gũtuĩka Shabik nĩ kĩheo na wini no kĩheo iheo icio cierĩ ũrĩa ũcitwarithanagia na nĩ kĩrĩkũ hihi ũiguaga tawendete mũno gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ Thank you muno Makumbi nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ndĩ upcoming ũndũ ũmwe ndĩ Shabik mũnene mũno ndingĩhota gũtofautishania nĩ kĩrĩkũ kĩnene gũkĩra gĩkĩ kĩngĩ tondũ ciothe nĩ cirateithania tondũ for example niĩ nĩgetha tũke tũmenyane nawe na nĩgetha ũmenye rwĩmbo rwakwa na ũhote gũthakĩra nona ndambire gũtuĩka Shabik mbere wa gĩbindi gĩaku ona ũkahora kahora gũgĩka ũkĩmenyaga the moment nona ndarehe rwĩmbo rwakwa nona nĩ harateithio nĩ hau Shabik nona ndũkũigua hinya kũnjoera rwĩmbo na gũthakĩra ũguo niĩ no ngene muno ngiuga Shabik nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩ ũndeithĩtie wĩini-inĩ wakwa tondũ na nĩ menyete andũ aingĩ mũno itangĩhota gũkinyĩra na maitho makwa na magũrũ makwa andũ nenda cia kũnene nginya nja ya bũrũri nĩ ũndũ tu wa rĩtwa Shabik na nĩ ũndeithĩtie mũno niĩ hakwa wĩini-inĩ koguo gũtirĩ ũigũrũ gũkĩra ũyũ ũngĩ yothe nĩ hotaga kũmĩcompose wega na ngamĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire ũrĩa mũndũ ũcio atũikĩria register ĩtagwo esi wa Jimuri takĩrĩ bũrũri wa kũraya na rĩu ũrĩa matirutaga wĩra na thũngũ rĩu tũkĩmwĩra okorwo nĩ egũka thigũkũ amenye atĩ kĩrĩa rĩtũrehera onokorwo nĩ cero ya kĩrĩa rĩ ya cero iria moyaga na kũu iria-inĩ tũkĩone nĩ agĩtũrehera kĩndũ kuma mũrĩmo rĩu nĩ ngwenda register ĩyo wathoma rĩ tũkĩmĩtindĩke na rwĩmbo no ũtĩtĩrie rwĩmbo rũmwe rwĩmbo rũrĩa ingĩenda gũtindĩka naruo rwa mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Bro Kevin rwĩtagwo mainĩte na karwa Jason rwĩtagwo Ngai wakwa ngwĩyonagĩra nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Bro Kevin na rwĩmbo rũu ndaririkana no rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Emmy John Emmy John nĩekũrwĩtĩtie tatuma raini-inĩ ĩmwe na nĩ ndagĩkena reke twambe tũikĩrie na rwĩmbo rũu nĩgetha ngĩgũthomere ndũmĩrĩri ingĩ iria cirakinya. Thank you muno.
Ucio etagwo Bro Kevin na manyitanire na mundu gwetwo Karua Jason na rwimbo rũu ngwĩyonagira na nĩ rwimbo rwega mũno na mundu gwetwo Emily John aiga ati nĩ roho gũtwarana tena mũini na twĩrorera haha etagwo Anita Buto aiga tegwo mũno na mitambo-inĩ hena rĩrĩ hena mũini ũngĩ ũgwĩtwo Joy B ngeithia mũgeni no mwĩre style ĩyo ya njuĩrĩ ũmũrie style ĩyo ya njuĩrĩ ĩtagwo atĩa ndagĩa kahĩĩ ngathiĩ kwĩra kĩnyũthi akenje ũguo ĩyo ndĩrorio style ĩyo atĩ ĩrĩa ĩtagwo ũcio arenda na ndarĩ aragĩa kana kahĩĩ no araiga agĩa kahĩĩ gakenje ũguo wenjete haya princess ĩcio wa Jemo okay, thank you. Ese muno gukena arakenio ni show. Na kimundu gwitwo Titus wa kundu gwitagwo Out of Guard. Ajira ngugeithie muno. Ndagitheka muno. Ti Makumbi Pilot matirage kugeithia muno. Ndigithekete muno twe hamwe muno. Othe ni marakena muno. He mundu wa Emily John no aragutiteka muno. Arakuria ati wathomeire Gikuyu ku. Aya niki. No ciaro riu tondu aiga atiriri gikuyu giaku kĩraigua kata kĩa mũndũ mũthũngũ agoka akarutwo Gikuyu nake Shiko Nice takiri kũrĩa Saudi Arabia na aiga ndani sana na agakena mũno akanjĩra ngũgeithie na aiga nĩ wamarũgamĩrĩra wega mũno rĩu tũkĩrĩkia rĩ tondũ tũikerekaine rĩa mũico nĩgetha tumĩre rĩ nĩ kwenda he andu gwenda utambure kwina arata ungitambura na hihi matire Facebook kana matire kiria matire WhatsApp ine kana mundu gwikiria ka message kana ona mundu wa hanyu akwirire wakinya kuria ungeithie andu acio ndio ndenda utambure kwa ihinda riri thengi muno Makumbi Pilot nendo ihinda riri wa help ria mbere ni ngomba gucokeria family yakwa ngatho kuria nyumite itura ria Banana tondu matangini support undu uyu undu ndungihota kugacira ru mami itu ndimwendete muno etagwo Alice Njeri baba itu etagwo Joseph Kabucho brother yakwa etagwo Kevin Gishinga hamwe na mutumia wake etagwo Cecilia wa Maitha na twana twao hamwe na Alice Njoki kana mama Angel na kana gake kairetu gathakataki etagwo Angel ni gwenda kwendithĩrio na cũcũ witũ ũnyendete mũno na ũni supportaga mũno kũrĩa mwena wa Dagurethi etagwo Rosemary Kumng'endo nĩ njũĩ nĩ anjĩroreire mũno ona itũra-inĩ ritũ rĩa Banana arata othe hakuhĩ arĩa itararirikana mageithia othe nake wholesale tangĩriganĩrwo nĩ Aki na Eunice J manyitĩrĩire mũno ndĩmere mũkorwo mũrĩa mwanya mũno na ũrĩa ndariganĩrwo mũtikamake ihinda rĩngĩ no rĩrĩũka na ndĩrĩ mũtambũra inyuothe na ndĩmwendete inyuothe hatarĩ gatithia ona hanini haya wa Facebook naho rĩ he andũ manjĩra ngũgeithie wa mbere nĩ Amos Nkuruma na Gerard mwene kĩrĩa-inĩ Shiko wa Meja Salome Jeffrey na mũndũ ũgwĩtwo Kamjoro kana Nyuki na raiga aratwĩrora kuma na Nyuki kũrĩa rwa IPCA haya hena mũndũ ũngĩ ũretwo Elijah Kimani wa Kandara na nĩ aingĩ Julia Duati Daniel Jamuhuri na dereva Muya wa U-Shop Thika haya Mary Size Mwaura wa Baire na nikireterera ihingo keto nĩ nyingĩ ta Nancy Njoroge na wa Muidori wa Murang'a na Joy B Queen kũrĩa mwena wa Civil Servant na Tezrecha tondũ twĩkĩrĩre gatithia hau tondũ nĩ aingĩ mũno marakĩnjĩra ngũgeithie na Masirehema akĩrĩ o kuo na Jitubu Gatungi Msafiri taragĩkũgeithia na oho nĩ ndaririkana Jitubu Gatungi na mabao nĩ mũrwaru na ndikana njirire thibitarĩ Naivasha na nĩ arĩ nginya na group ya WhatsApp nĩguo ntra support mũthuri ũcio agĩthondekwo nĩgetha ahone ko andũ nĩ moĩ Jitubu Gatungi Msafi nĩ shabiki mũno na no tũmwarĩrie we mũĩ kana we waigua ndũmĩrĩri ĩno kwa ihinda rĩrĩ mwarĩrie ona kũhĩtũkĩra hihi Facebook yake tũmũnyitĩrĩre hĩndĩ ĩno aratũbatara nĩ tondũ nĩ shabiki wĩrutagĩra mũno rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ
nä tå kugä te nä wä inaga na tå rä atä o hanini ona okorwo ndå gå gä å kä te interview ya å ini nä njå nä å rä å ka ta må ini na ä wanjä mwanjä ra ngä gå cokerie ngatho atä nä wathoma register ä yo wega må no John nake araiga wä Bond City Grace Shuru nake ndagä kå geithia na nä twarä nake gå kå mandä yake kä hä tå nä akå geithia må no aya tatu iria atä rä rä rwä mbo å rarutire mwaka å rä kå kana warutire hä ndä ä rä rwimbo ruru video niyo ndaruta mwaka uyu ona ndikarite muno ugithi harä nä ciakwa cia YouTube ina almost like 4 days how ndä må ini mwerå må no upcoming na nä rwimbo rumwe ndutite na Ngai nä andeithätie tondå nä getha hote kå ina he kaå ndå kangä njä kaga than kå ina nä ndä karia yakwa profession I'm an engineer by profession njä te civil engineering na building construction koguo wä hau na no wende kå njä hokera project yaku ndä na experience na he andå aingä makorwo manjä hokeire project inä ciao na ngamå rutä ra wä ra må thaka takä na karia yakwa nä ä hotithä tie kå ruta kä rwimbo tondå ingä concentrate na rwimbo må no na he finances cirendekana ingä hota gå kinyanä gä kä ro kä rä u nä harendekana kaå ndå kangä wä kaga nä getha å hote gwä ka atä kå nyitä rä ra wä ini å yå koguo we wä hau å ngä igua no wende kå nä hokera project yaku ama professional by engineering na ndå kanaigue thä na namba ciakwa nä ngå må hetå kä rä kä rä ria haya onake wä ikarä te harä na ngå bietagwo njugana wa gä tau nä endaga kå rä ithia thamaki damu ya kå rä ithia thamaki no må thondekere gutire ni kindu itangä thondeka tondu cukuru ni tukorwo tuthomithĩtio you can do anything bata no kwĩĩtĩkia nginya nyũmba na kana igwe na thĩna niĩ wanjĩhokera wĩra waku gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka akĩndũ hihi ũtangĩgĩthondeka no nduthi rĩu no nduthi anga itangĩgĩthondeka haya okay asante sana rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũguo nĩ njũĩ harĩa mũndũ wateithĩka he mũndũ ũndũ tũteithia namba yaku itanariganĩra yo namba yakwa ũngĩenda kũnyita nayo nĩ 0726 60 77 81 no njokere rĩngĩ 0726 60 77 81 Siko nice atwira tu smart muno na tabarĩra nĩ njega na nĩ atĩrĩrĩ tukĩrĩkia rĩu no akĩmenya no thikũ cigana ona nĩ ta ithatũ rĩu itigarĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra mambura ma kĩrĩthimati andũ aya ndũkĩmahe ndũmĩrĩri ya Christmas ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩenda kũmwendithĩria mũthĩ ũyũ wa Christmas na gũkũngũĩra kwa gatũrũme nĩwe Jesũ Kristo atĩ ndũkare wĩ nyika kana wone ta wĩiganĩtie nĩ ũkorwo hena mũndũ ũngĩ wĩ hau nja arabatara o kamũtu kau kamwe wĩnako ũpakĩte kũu nyũmba gatarahũthĩka karĩa ũrabanga atĩ ũkahũthĩra next year kwĩ mũndũ ũmwe ona ũtarĩ na kamũtu kau koguo nĩ wega mũno kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini share itũũra-inĩ rĩanyu share makanitha-inĩ share kwa children's home na weka ũguo ũgũkorwo wĩkĩte ũndũ mwega mũno na nĩ ũkũgocithia Ngai na nĩ ũkũrathimwo makĩria thank you muno to engineer ati Milichoni araiga mugucoka gwitwo engineer Jeff Melodies he mũndũ ũrakũria wĩtaga atĩa FB ũngĩenda kũnyita nenda-inĩ cia social media ciothe platform FB no nyone ta Jeff Melodies YouTube no nyone Jeff Melodies na bado IG ũkũnyona o Jeff Melodies kila handũ ni Jeff Melodies thank you muno na kirekereria okay ũyũ nĩ gĩkombe arahoya etagwo Joy B nĩ gĩkombe arahoya niĩ no ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na gũkĩrũgamĩrĩra macambĩki marĩa mangĩ na njuge thank you muno nĩ tondũ wa kũnyitagĩrĩra mwĩ macambĩki ma tabarĩra ya gũkengakenga nĩ mũndeithagia mũno ona gũikĩria andũ arĩa angĩ gũshare ũguo andũ makamenya ĩkuo ona gũshare live ya Facebook ona ningĩ gũgĩcomment na gũkorwo atĩ mwĩ maitho hĩndĩ ĩrĩa mĩtambo ĩkĩgwa ũguo nĩ inyuĩ mũkorwo mũrĩ a mbere kũnjĩra koguo ngacokia ngatho mũno ona ningĩ no mũsupportaga kĩheo gĩakwa kĩa wĩini mũno na ona we ngũcokerie ngatho nĩ wekĩte challenge ya rĩu rĩtagwo nĩ ũtugi no mũhaka rũrũ rũratũrathimire mũno nĩguo thank you mũno nĩ mũgenetie mũno na Ngai wa moya mũrathime waiga rwĩmbo rwaku rwĩtagwo atĩ tondũ nĩruo ngũkĩenda tũhinge naruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo mwĩhoko
rurarĩrĩria ũhoro wa ndũgate mwĩhoko no ũkorwo ũkinyĩte situation handũ ũrona totangĩhota ũkona background kũrĩa waumire ndũngĩhota ku expand no rwĩmbo rũrakũhe hinya rwakwĩra atĩ Ngai nowe tu ũkoragwo na kiugo kĩa mũico nowe ũkoragwo ũkuire mũtũrĩre waku koguo ndũkanagerie ona hanini kwĩhoka mũndũ wa thĩ tondũ agũbacani o hĩndĩ o yothe no Ngai tu nowe mũrata ũrĩa mwega na mwagĩrĩru thimwe mũno. Thank you muno. Ni he mundu nderwo hoe ndimuhoere urekeri sewaji mwaraiga hoe ndimuhoere kurekerwo ni kuri mundu gwitwo Grace Shuru thado wa typing error ya rogerera rita riake thini wa register nitamuhera. Haya, thank you muno na Ngai agikurathime na we karibu goko ringi kwa Iko TV na walicoka kuria mundu gwitwo Banana gitugeithanirie ku Banana kumageithia muno na gicuru ukimwire ndakande muno kumwira no ni shabiki woma in fact ni ukoragwo wa mbere hare akoragwo ndimenyaga uri kana no ukoragwo wa mbere muno comment yake ni ikoragwo ya mbere ni kumwira so karibu sana waigaru bonetagwo mwihoko ni rwo tukuhingana ruo thank you ugenda Christmas njega na mwaka mweru ugakirugia wega aundu mwe nae ndakwendithire Christmas njega ina kirathimo no tore wihuririo ni irathimo cia Ngai uria undamburite na Ngai aturia gutamburite ndiguo amen. Asante sana turekereria hau toro ndomiri no irathira mbere ikingiraga na riu mathaa maitu ni mathira ni njitwa Makumbi pilot ndagucokeria ngatho wewe tikira gwikara mitambo-ini we wa comment na we twarugira ndumiriri yaku hihi ni tondu wa gukoci nyingi ndugatume ni tondu ona rucio no muthenya na ngiraga rucio rwaku ni wega gukira umuthi njitwa Makumbi pilot bye bye hadini ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri tuonane muthenya wa rucio guku kwa Iko TV murori wa Muikuyu tuhigana rwimbo rwa Jeff Melodies tuonane kesho.